Thikũ nini tu thutha wa kũrega Chira Agathikuo mũgũnda-inĩ wake, rĩu kũrerĩkana Guuka wa Chira nĩecokerete na gwĩtetera akiuga ti kũrega aregete, indi augĩte aheo ihinda ecirie. Rĩu nĩaheanĩte rũtha Chira Agathikuo mũgũnda-inĩ wake, ona gũtuĩka cũcũ wa Chira nĩerethete gacũcũ gake gabũrĩ kũndũ kũngĩ. Akenya mwena wa comment section nĩmakorirwo makĩaria na magĩkorwo makiuga ũũ. Hena anaitwa Pesh mamake Eston akauga pesa ni sabuni ya roho. Hena Linet Nyamo hihi alisikia kuna mchango. Hena Serafina Gakunga akauga tamaa mbele mauti nyuma, kindly guys stick to your decision, wacha shosh aendelee juu ana utu, wewe ridhika tu. Hena Esther Mwihaki Jogona akauga jamani, we pesa aki kweli ni sabuni ya roho, yaweza badilisha kila kitu. Huko ndo kwa mwagi wa mohoro gakoge kuyoana gitio kinene, ukoge subscribe thini wa YouTube channel eno.